Welcome back Murerwa Ikuyo TV na tafarira ya thuguri ya nyumba na migunda ni njitagwo Rafael wa Krito aka kama wahana twigwatanio na Mawega Company Limited aria maratigirira ati we no amukira mataro na njira ya igwete na amukira ngundo iria itaka kurehera bara thutha-ini. Namba cia Mawega Company Limited ni 0791 290 830 kana 0791 289 958. Ririkana wega Mawega Company Limited they are turning tenants into landlords. Na toro bwana Jenge hana bwana Ndonga tuthie na bena kwa mukira mataro na nigira tutigiriria ati we mwirori hamwe nani twegwatira migunda iria tutakurumanitio tsamanitio na karia nime ona hanini wamukirite kindu kiria kiri giaku no kamukira na njira ya igwete bwana Bwana Ndonga na bwana Jenga nitwaria muno horo wa wandu kwigwatira migunda na twaheana nginya ngerekano ya andu ta mekorire me mugunda-ini na ti wao no wa mundu nginyora wa menderie nginyora kenda rataukika wega na tweka wega muno tondu ande tweyo no hari nde twengikore twegithumbura muno mwiroreri hamwe nani na ngiona ni wega tumirore na njira nene ya kindu gitagwo thothaiti. Thothaiti na no nyende kumenya riri gatagati ga thothaiti ngurani kiugo kiria kiaga kuthira ni ngurani ire yo gatagati-ini ga thothaiti na Company Limited guhe muhano taru ni tuwi Mawega Company Limited na ni kwenda thie kugura mugunda ndagura kwa Mawega ningi hari mundu ungi wathie thothaiti-ini na gwitikia ciugo ciakwa ni gukorwo ciri ciugo cia migunda-ini wathie thothaiti-ini agata mugunda hena ciugo igire ndahuthira umwoka Mawega agura mugunda uria ungi athie thothaiti agata mugunda ngurani ya company ri na thothaiti ri na undu wa kugia na mugunda ri ni iriku bwana Jenga? Ni wega bona wa Rafael na mwiroreri handu ha heno tiganu munene muno gatakati-ini ga thothaiti na kambuni tondu ngwamba kuga horo wa kambuni rira kwenderia mugunda limited company ithie kagura mugunda yarikia kugura mugunda ucio ri ikanengera mwene mbeca ciothe taitwe gatwika ni kambuni iriku ni ya kambuni iyo riu kambuni igicoka kwendia mugunda irendia mugunda ucio wi wayo uguo customer urio guka thiini wa kambuni kugura mugunda ri egukora mugunda uyu ri ni wa kambuni ya Mawega mugunda ni mwetule ciigana rimwe agithie sachi kuria ri agukora mugunda ni wa Mawega uguo kia giki ri agura haha ri ona angienda gukianjia gugiaka ruciu to ni arikania na Mawega ri no gwaka koja gwika no kwaje gwaka uguo uhoro wa kambuni uthiragira ha wagura kiwanja ni wagura no horo cio ni wathira makuhe taito yaku horo wiki atia uthire na yo thothaiti ri thothaiti ni andu manyitanaga mwanyitana muri andu igana rimwe ri muri andu 10 ri nota ciama ici ciekagwo ni nota ciama ndirwo moranga citagwo ngurufu ni ta ngurufu thothaiti ni ta ngurufu ona ikiruta mbeca ri ndikoragwo yonete mugunda riria mbeca ici igagicanywo ni thothaiti cicanywo ikinye ni ikugura mugunda ri mugunda ugagituika mbeca citu iria tuonete ri mugunda witu ngionekera hana mbeca ici cingigura mugunda hana uguo ri muguri wa mugunda wa thothaiti ri ona ndakora kwa kimenya mugunda ucio kuonekera ha riu mugunda ucio warikia kukigurwo ni thothaiti ri warikia kugurwo ni thothaiti ugagituika mugunda ni wa thothaiti fulani muri andu 1,000 kana muri andu 2,000 migendo yo kaingi uria nyonete guku thiini wa bururi uhoro wa thothaiti ndicokaga kugaywo wone gaku ni gaka uri ugene niki na nicio igwa irakinya handu ukaigwa riu anene aria machagurirwo haria thothaiti-ini tondu thothaiti no ndigire ndikire na ciama ni na secretary na turechara riu haria tondu indo ni ciarikia gucanwo ni muingi ciaingi hari ithe matikire maguta-ini riu ni horo na ni maikio maguta-ini ni mundu uyu ni andu aya ne thothaiti riu we ndungiaria kumaruta haha na nduri hindi urigua tu riri mugunda uyu ri ni witu mugunda ni witu kaiga eka ici
ngirie mwene citu ika ici 500 ni citu no nduri haku ngiuga hakwa ni ha na ndungiroka kukwira thothaite atiriri nie ri negera yako nie ni gukombora ndirakombora ni rogirio ni ukombori reke njuke atia reke njuke atia in fact kwina andu ingi aria moyo horo wa thothaite ri ni mwegwe thothaite cia gatirwo ni aciari ao kuma mari anake mundu agatura thothaite kuma mwanake agakinyirwo ni handu ha kwehera ndari ona kiria maguraga no kwini onagio uyu ni mugunda witu ndari aria faida mwana wake nake akenderea agoka hau akenderea akenderea ona gathina kariku akenderea ona gathina kau igacoke igakorwo ona gwakinya riu handu we wageria kwaria kuruta aria maguta-ine mari ari ugatamurwo gwichana muonete we watuika we ni uguthie kwaria na ria gutetera wathie kwira andu acio mugundo witu wa ika 500 ni ugayo mundu wothe agie na kindu giake ukagatuika ngania ni uraiga uguo kahurwo kifunyaga riu ri hari utigani munene wa thothaite waingira thothaite umenye ndurame ona kuria mukagura mugunda wendu nduine ku wagura mugunda gwi kambuni ona rucio ngenda guthie gwaka ni uguthie na weke atia ni uguthie na wake bana ndoga ongerera horo thiini wa ngurani ino iho gatagati-ini ga thothaite na company limited tondu ta nyumwe company limited na ndirari horo wa thothaite iria tukoretwo cieku na tu nginya andu ni moraganite muno ndu bwana Njengo iga andu ni moraganite muno andu ingi muno ni marutitwo mioyo andu ni maturite barabara na mabana makiugaga haki yao makiugaga turenda migunda itu twagatire na tutire tuonio akanene nio mariaga yani githigithanio kinene muno gikoragwo ho gitamenyeka uria githiaga tutaririe muno makiria hakuko kinya kuma hau bwana Njenga atigera thengio muno no nyende kuga atiriri hindi ria thothaite ciambiriirie bururi uyu witu hindi ria waheirwo wiyathi na tondu hindi iyo bururi waheo wiyathi ni gwakina maranchi migunda ira yagitigitwo ndi athungu na gutire mundu ungiahotire kugura mugunda ucio wiki riu hindi ria andu makiri kuma tuko mau ni makiugire no manyitane na getha kugie na thothaite icio na nigetha kwakigia na thothaite icio makahota kugura mugunda okoro ni wa muthungu na makigura mugunda ucio wa muthungu magaicoka magitinana no kuma hindi iyo wiyathi waheanwo no nyende kwira eroreri itu andu aria macokire makigura migunda iyo gi society nginya umuthi uyu gutire mundu ungionio ati mugunda uyu waguritwo na society na no wagairwo na nginya ona aciari itu na mundu wothe wi guku Kenya bururi uyu ta Gikuyu ni njui gutire mundu utaingirite society iyo ta society ino yetagwo Gema iyo ni society imwe no mundu uyu ungioria mundu ria wagaire Gema na aciari itu ni metirio ciringi 5 gutire mundu wagaire kindu tuguo no nyende kuga na to iyo ni nyingi tutegutira tukigweta gutire kindu magairwo ona umuthi uyu na maturaga maigaga mbeca ciao ni marutire ciringi 5 na ciari mbeca nyingi muno hindi iyo marutire wiyathi waheanwo na riu gutire kindu maheirwo naki kiguo no nyende kwira andu atiriri angikorwo wina mbeca ciaku ri tiga gutwara kwi grupu cia andu tondu watwara mbeca kwi grupu cia andu marigiririo gutire kindu mukagairwo na mundu uria twikaga beneficia ni andu aria makoragwo magitongoria hari iguru nio makoragwo beneficia ya ndeto iyo ya society na riu andu ingi ni marite advantage nyingi magathie magacanyirwo indo ni andu macanyirwo indo ni andu mareherwo indo icio magacoka kurithia ciao na ni indo cia muingi kiguo no nyende kuga atiriri hindi iria woka gwi kindu ta company limited ri kambuni ri ni ukoragwo wina advantage imwe nene muno na advantage ya mbere iri ukoragwo winayo ni ukuonio kindu kiria ndirakwenderia kini giki na ni ugwicoka ukionio taito yakio ni weno na riu handu hau wagura ni uramenya ndukaima na ni haku na ti handu urithiaga kuria mundu ciuria ugathiaga kumuria ati riu micemanio tugeka ri tukagairwo ri kana mugunda uyu ri tondu mbeca cieho ri tukagura ku kiguo riu we ni ukoragwo ukimenya atiriri okorwo wendaga rwa-ini kuo guthie okorwo wendaga ngongu ni kuo guthie hindi ria wathie gwi kambuni tondu riu we uguthie kuringana na ngoro yaku na meciria maku haria makwiraga ungiikara no hindi muigire mu society no guo turaiga gutire mundu ukoragwo akimenya akagairwo ku kana mugunda ukagurwo ku ndatheka ni riri bwana Ndonga hindi wauga ati ukamenya haha niho hakwa nake bwana Njenga agitaririe kugite atiriri
ha leo haitu society mugundo uyu niguo witu wothe wagitoka ki hare ni kangirie mwe no gutiri handu ona futi 10 ungemwira ungehe ona araiga ni kwao no arogeria thie kiona kanyumba kaigana koro hau angigera haria kaihu kageria akirwa tarĩrie no riu makiuga ri makuga guku ni guothe ni gwitũ no we ndũrateithĩka andũ acio makoragwo makĩgũra indo na icio na society mĩgũnda ĩyo yothe ũngĩthiĩ mabengi-inĩ maitũ ma bũrũri nĩwe cokete kanyitwo nĩ bengi tondũ anene macokaga magathiĩ magakomba rũni nayo makomba rũni nayo mekage maũndũ mao rĩu we ũkaiguaga ũkiuga mũgũnda ũyũ nĩ witũ twĩ society hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kuga nĩ wanyu nayo bengi ĩramwĩtia mamirioni ma mbeca rĩu ũgakorwo nĩ mwatunyirwo tene nĩ bengi mũgũnda wendirio mũtekũmenya o hĩndĩ ĩrĩa wakombeirwo rũni tondũ wala matigĩtĩkĩra kũrĩha tondũ arĩhi makĩrĩ aingĩ na rĩu rĩ bwana Njenga faida specific ya kwĩgwatĩra mũgũnda reke tuge na Mwega Company Limited ndĩrĩkũ? Faida ni nyingi mwiroreri ndahũthĩra Mawega Company Limited to nĩyo twĩ nao no rĩu faida nene ya kwĩgwatĩra mũgũnda na kambuni tauga nĩ tondũ nĩmenyaga nĩ ha no rĩu na inyuĩ ta Mawega rĩ nĩ mũkĩrĩ faida cianyu inyuĩ ene iria mũngiuga atĩ ingĩgwatĩra mũgũnda ũũ nĩ ngoragwo na faida ihana ũũ? Nĩ wega mũno bwana Raphael na mwiroreri wa mbere nyambe njuge kwĩgwatĩra mũgũnda kana kea wendirio nĩ kambuni gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩu tondũ we kĩa gĩaku wagũra ũmũthĩ na wende gũgĩaka rũciũ gũtirĩ mũndũ ũkũhoya rũtha nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩhĩte kambuni ĩrĩa mũiguanĩte ũguo wagũra rĩ ũhoro ũcio wathirĩra hau na ti kĩndũ ũkeraga ciana ciaku atĩ ndagatĩte na kũu ciakwa ikiũra hau ona bamĩrĩ yaku nĩ ona atĩrĩrĩ ng'ani ũyũ baba witũ rĩ kana nyina witũ rĩ nĩ athiĩ handũ na agũra kĩa tondũ nĩ kĩndũ gĩoka muonie rũciũ na nĩkĩo ithuĩ Mawega tũreka atĩrĩrĩ ta rĩu andũ nĩ mendete society tondũ wa gũkĩtio mbeca kahora na tũbeca tũnini nĩkĩo ithuĩ Mawega twĩkĩte mũbango ũcio o ta wa society ũrĩhe kahora tondũ nĩ tũĩ rĩrĩ mbeca ti nyoneki no ũrarĩha kahora kĩndũ gĩaku ona tũtikiugaga atĩrĩrĩ warĩha ciringi 50,000 gwitũ rĩ tũkwĩraga iriga kĩa gĩkĩ wenda kũrĩma wenda gwaka kĩhuru aka nĩgetha rĩrĩ hatika okorwo hakĩrĩ mũndũ ũngĩ mwene hau rĩ gatagatĩ-inĩ gaka ka mwaka mũgima ona ũtanagĩtũrĩha mbeca nyingĩ rĩ ithe ndũgũkĩmenya rĩu nĩkĩo tũgĩkĩte atĩrĩrĩ tũkahũthĩria mwĩroreri na mũgũri maũndũ tũkamwenderia kĩa gĩkĩ kambuni na mũtiriti tarĩ society ramwĩka atĩa tondũ society rĩendagĩrwo kũrĩha kahora tũkamũthondeka haha tũkamũria atĩrĩrĩ rĩha kĩa gĩkĩrĩkũ rĩha kahora akĩmenyaga ararĩhĩra kĩ hakagĩa ũtiganu wa society ũrĩa ĩraga nĩ tũgetha mũgũnda tũgeka atĩa rĩu rĩ wega wa mũndũ akĩũka Mawega nĩ gũkorwo we watũnengera mbeca ciaku ũgũkorwo kĩa gĩaku wonete nĩkĩo gĩkĩ na nĩ 50,000 tu ũkwambia gwĩka atĩa kwambĩrĩria ũguo waruta 50 kĩa gĩaku iriga mĩeri ĩno 12 twakũhe ũkũrĩha ũkĩmenyaga kĩrĩa ũreka atĩa ũrarĩhĩra na andũ othe akua mũciĩ okorwo wĩ mũthuri rĩ mũtumia na ciana nĩ moĩ okorwo wĩ mũtumia rĩ mũthuri na ciana nĩ moĩ ũguo nĩ maramenya atĩ baba kana maitũ na project na kĩa kĩu nĩ tũthiĩte handũ hau na nĩ tũrairigire na tũthiĩ na twenda gũthiĩ kũrĩma gũikia macembe tũgũikia macembe noguo nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ ta rĩu rĩ mũndũ ithe ndakĩgũraga mũgũnda tondũ ndarĩ na mũgũnda handũ angĩaka ũngĩgĩtuĩka nĩ wagũra mũgũnda kana nĩ waingĩra society kuma wĩ mwanake ũgakinyia mĩaka 70 ũtarĩ wona harĩa
haria ugurite mbeca icio ciaku ri cia guteithia naki itina guteithia riu ri irama ni kura ciora na muoroto witu ithue mawega ri ni gucenjia mundu gwitwo mukombori atuike mwene indo kana mukomborithania Bwana Ndoga kiugo kimwe tu nigetha bethomoke gikonie thothaite na kambuni no nyende kwira andu aitu atiriri hindi ria mundu aragura kone mugunda ri akageragia tubeca tutu tunini ni tutumaga ringi mundu atunywo to ringi he na andu mangigutara na makuhe mataro andu metagwo mawakiri na ringi ukuruta he wakiri ciringi 5,000 kana ciringi 10,000 ahote gukwira procedure cia kugura plot kana tiri hindi ria uragura tiri undu ucio ungi ningi ni hindi ria mundu aragura kindu ta tiri ugatiga gukorwo wina ihenya ria guthiaga ringi ni wonio na werwo mbeca ici ringi watinirio mbeca waigua ni watinirio mbeca nyingi wakena mbeca icio cia kunini nicio cicokaga guthie na igatuika cia kura koguo no nyende kwira mundu atiriri angikorwo nduri wagura tiri hindi ngiri ndiugerere thuru kwi wakiri na nigetha akure process iria mundu ekaga nigetha agure tiri na nigetha mbeca ciaku itikaingire moko-ini moru makaria nime. Asante sana tobe tumuke hanini mwirori wa Gikuyu TV ni tugucokereria riu ni tondu tafarira eno no irathie na mbere na tafarira no irathie na mbere ukiamukagira mataro kuma kwa Mawega Company Limited na athuria makoragwo matuite itwa ria gutigirira ati we na ni twamukira mataro na njira ria igwete tugatha mitambo-ini.